Kameme TV. Atiriodo tagaja wanaigua harugabiro kamenya ni thare gukumenyithia uria bururi uikaire umuthi ari Jumamothi ya tariki 6 mweri uyu wa Gatumu kana mweri wa Dithemba nidoka nyitirire mwaro andu-ini ha maina kihumo gumenyithia uria bururi wa tinda ukigariura no mbere yo reke nyambe guhe matemu. Maria tukuharireirie mohoro matura-ini. Aikari a itura ria Karuri Kibeberi goikara na ho thutha wa itura ria kugia na ituika gutari mbura. Never betray what our brother Raila stood for. And therefore that is my mission to you, Ndugu. As you do your broad-based arrangements, we have no problem. Raila left you at that. But also Raila said up to 2027, fine. Up to that time, tutaongea hayo mengine Kajwang. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka kuga ni macirite na Raila Odinga uri uteti wa 2027 ugaikara. Hasa wabunge kule bungeni allocate more resources to sports. Speaker wa bunge ya Kibũrũri Moses Wetangula kuria bunge mathukire ruhonge rwa mathako mbeca makiria. Atiriodo tagaja kunigwa Kameme TV, Facebook ni Kameme TV Kenya, YouTube ni Kameme TV Kenya. Ni jitagwo mwaura wa Dungu na tunyanyabura wa mushathini wa umemerekia na njira ya ciiko itikira kunyitanira nani uri haria hothe uri etukujure gikujo giki gitu kia mohoro tukwambire na ripoti kuma kaunti ya Nyandarua kuria aikari itura ria Karuri marokire gutugwo ni kimako thutha wa ituika kugumira itura riao na ni ituika ria rirambiriirie ta mutaro no umuthi makorarithiete makiria ya mita 200. Ripoti yo reke tumiamukire. Muigi wa itura ria Gibau Turasa ugite nduri wona undu ta uyu kuona no barabara irari na miatuka no kiroko kia umuthi ituika riria korwo rikiongerereka na gutiga barabara ino ite kugereka na kuringana na ituika riria rihanikite ni section ya almost 100 meters kugo span ya 100 meters kugo ni handu hatangikigereka ni andu na maguru ona kana ngari na ituika riria rituikire rikorokete rui rwa Turasa na kugo twiha nigetha torore maundu maria tungika nigetha tutigirire ugendi wa andu aguku ni uguthi na mbere na twethe alternative routes o njira ino ya igithia na mbere na gucokererio. Undu uria tunaguo ni ati gutire ngero ihanikire gutire mundu ukuire mutino-ini ucio no ru ugendi noguo ugutatizika kidogo ni undu wa gukorwo ni mekubindwo mahuthire njira ndaihu. Ona gutuika gutire mucii kana mundu ugurarire kurumira ituika riu muingi ugite utigitwo gitara hathara kuona matire na mai gwataru nao kuma kaunti ya Naikuru thutha wa miberethi yao gwatuka. Ithuĩ ta county government ya Nyandarua twiha nigetha tuteithiririe aikari a guku itura ria Githioro na kana wodi ya Githioro nigetha mahote guthi na mbere na ugendi wao ni tondu bara ino niyo ikoretwo ikinyitithania mwena wa Nyandarua guku Githioro na kundu gugwitwo Girigiri kugera njira ino ya Rangaranga na kugo ni njira ya bata muno kuri andu akuma kuria Githioro kuma mwena wa Njura ona kuma Murungaru na twiha nigetha tukirore tutigirire ugendi wao ni wacokerera na ni tukunyitanira na stakeholders aria othe mahuskite ni tondu hena wira wa mai
muberethi uria urutite mai Konoike Dam uthiite kana uko rungu rwa Naruasco. Na kuona utambia wa mai niguo hutitio na njira nene, mũmbunge wa Gĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa akĩũria thirikari cia kaunti ya Nyandarua na Ikuru na thirikari nene kũnyitanĩra kuona kambi ya jeshi ya Girigiri, cukuru wa mbeũ njĩthĩ wa NYS Girigiri na tauni ya Naikuru, tauni ya Kabaraki matirĩ na mai. Mai maya ma affectĩtwo to mĩberethi yothe nĩ ĩkunĩkanirio, gũtirĩ na mũberethi ũronekana. Nĩ mai marĩa maumĩte damu ya Konoike, na mai maya nĩ ithuĩ tũsupply Nakuru County, mainly Nakuru City, Gilgil, Kikope, kwa jeshi, NYS, koguo rĩa tũraria haha matirĩ na mai. So for that reason ona nĩ tũgũkĩrĩgĩrĩra moke tũnyitane guoko nĩgetha tũkĩone ũrĩa tũgũteithĩrĩria aikari a gũkũ. Mai maya 90% manyuagwo nĩ andũ a Nakuru County, Nyandarua ngwĩciria nĩ 10%. Nĩ ũndũ ũcio tũtingiuga tũtigĩre county itũ, ona angĩkorwo county government itũ nĩ go spearhead the process, no twende andũ a Nakuru County arĩo main consumers, Governor Susan Kihika and the team, na possibly on a national government to nĩ tũrakĩhe NYS na jeshi, no moke tũnyitanĩre nigetha tuone ũrĩa tũgũ fast track the process. Gũkũ nayo thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩkĩranĩra gũthondeka barabara iria irĩ hakuhĩ nĩguo mũingĩ ũhote gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya o mũthenya mbere ya kĩhonia gĩa gũtũra kuonekana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Nĩ ngatho Jimmy wa Muthoni kuni kaunti ya Nyandarua. Rĩu tũthiĩ kaunti ya Siaya Bondo. Mũtongoria wa Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka augĩte ica ikuhĩ arĩ na ndũmĩrĩri ekũrekereria ĩgiĩ ũiguano wake na Raila Odinga mbere ya ahurũkĩte, kana ĩgiĩ ũrĩa mwerekera wa ũteti wa bũrũri ũgũikara 2027. Kalonzo ho nĩ atetetie thirikari nĩ ũndũ wa gũkinyania riboti ya NADCO. Mathiko-inĩ ma Berry Odinga, mũrĩ wa nyina na mũtigaire Raila Odinga Bondo kaunti-inĩ ya Siaya, ũteti wa gĩcigo gĩkĩ na thiriti ya ODM na Raila Odinga nĩ ũcirĩirwo na gĩkĩro kĩnene. Kalonzo Musyoka akiuga ndũgũ yake na Raila Odinga nĩ abangĩte maingĩ gũkũ akĩhithũria atĩ we nĩ amenyithĩtio nĩ Raila atĩ ũnyitanĩri wa ODM na UDA ndwabatiĩ gũkĩra mwaka wa 2027. Never betray what our brother Raila stood for. And therefore that is my mission to you, Ndugu. As you do your broad-based arrangements, we have no problem. Raila left you at that. But also Raila said, up to 2027, fine. Up to that time, tutaongea hayo mengine kajwang. And I will tell you, because 15 years with brother Raila Odinga was not just a joke. It was a very deep relationship. A relationship anchored on the democratic values of our country and the future we wanted to bequeath to our young citizens, including our agencies. Ona gũtuĩka Kalonzo ndanyurĩte ciĩgiĩ mĩario yake na Raila Odinga, nĩ augĩte ica ikuhĩ nĩ ekũhithũria maingĩ marĩa macirire na Odinga gũkũ thiriti ya kĩama kĩa ODM akiuga onao nĩ maheirwo mũkana wa gũkĩrĩra Kalonzo. Lakini hivi karibuni mimi nitazungumza juu ya Kalonzo na Raila Odinga. Nitazungumza ili kwamba niongee initoke. Si namna hiyo? Nitaiongea initoke. Kwa sababu mimi sitavumilia nione jamii ambayo imedhulumiwa miaka yote. And I was thinking myself, through the efforts of my brother Raila Odinga, we were going to get justice for every community. You see, many people have said things that Raila told them. But there's one thing Raila also told us about Kalonzo Musyoka. He told us not to scandalize, not to attack, and not to antagonize Kalonzo Musyoka. And that is why in the Senate, the deputy leader of minority in the Senate is still Senator Enoch Wambua. Ikaro-inĩ gĩkĩ ũteti wa riboti ya ũrũmwe ya NADCO nĩ ũhutirio. Mũtongoria wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, ũrĩa warĩ ũmwe wa memba kamĩtĩ ĩno, akiuga thirikari ndĩrĩ na wendi wa gũkinyĩria riboti ĩno. Wandai, tulikuwa na yeye katika NADCO. Our brother Eugene, I think at your reason not to sign, I was just talking to Wandai, he didn't sign the final report of NADCO. But one of the things we said, kwamba wale watoto waliuawa in 2023, over 73 of them, wengine tuliwazika hapa Siaya, wengine upande wa Machakos na kwingineko, hata kabla ya agency in 2024.
ni lazima watoto hawa walipwe ridhaa. Kiria uguo atongoria mung'ethaniro ni maugite o matinginyitira na thirikari ya President Ruto guku magikinyeria ati aria othe maguraria mabatie makinyanirio kihoto kiao. Tutaulizana maswali haya. I said myself, General Ogolla was taken out, a member of this community. I still stand by that statement. We are going to have to interrogate every circumstance so that as men and women, brothers and sisters in Luo Nyanza, in every part of the country, we will be led by the Raila vision. Mahakama yametupilia mbali mambo ya ile kamati ya Profesa Makao Mutua. Na sisi tulisema na Kalonzo, let us follow the constitution and allow the institutions to work, including the Kenya National Human Rights Commission, to do justice for all victims waliowawa na polisi wa Kenya. Ado-ini ha Kameme TV retorekwa ni Mwaura wa Ndung'u. Na riboti kuma Bondo kuni kaunti ya Siaya ni tukaba gwikiria nayo no ni gucokeria na magi maige ndugacenjie mutabo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ugeni orige mwirori mwende wa Kameme TV thini wa ikirekeria keri ria mohoro matura-ini. Speaker wa bunge ya kifururi Moses Wetangula na iketie retana kuri abunge magaire kigina sekta ya mathako munio yendagia bururi wa Kenya na gicunje kinene. Wetangula haritio ari kaunti ya Uasin Gishu hede ya mahenya ma The Great Chepsite. Reketwa mukire ripoti yo. Kwa ihinda iraya riu njorua cia mathako ma mahenya ni koretwo igiteithia bendera ya bururi wa Kenya kuri mabũrũri maria mangĩ. Speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula akiuga gutiri sekta ikoretwo igitambia ngumo ya bururi wa Kenya ta ruhonge rwa mathako na muno makiria mahenya, agikinyiriria ni ruhonge rubatie gubashirirwo makiria. There is no country, not even America, not even China, not even Germany, that has their national anthem played in international capitals more than Kenya's. This is because of the tenacity, determination, and the will of our athletes. I love football, but I love athletics even more. Akiaria hede ya mahenya ma The Great Chepsite kaunti ya Uasin Gishu, Wetangula ni oretie bunge ya bururi thukire besha makiria kuri ruhonge rwa mathako. Naomba wabunge wetu na kila mtu, hasa wabunge kule bungeni, allocate more resources to sports so that we can grow our talents. Wetangula oho ni oretie muigi unyite baru thirikari ya President William Ruto niguo kumehotithia gukinyaniria kioneki kiayo. And we must support the government to ensure that Kenya lives to meet and fulfill the dream of our president from a third world country. First country. If we
did it in 30 years, we can do it in even less. No doubt that our talents are boundless. Our talents have no boundary. Our talents are fathomless, and our talents will take us to where we must be. Atongoria angĩ arĩa mauma hamwe na Wetangula nĩ mũteithĩrĩria wa President Faruk Kibet, Gavana wa Uasin Gishu Jonathan B, Gavana wa Kakamega Fernandez Barasa gatagatĩ kangĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi Wachege. Nĩ ngatho Mubi Wachege. Kambuni ya wendia wa njohi ya Kenya Breweries nĩ nyitanĩire na Kenya kũrĩa Ruiru County-inĩ ya Kiambu gũtara mũingĩ bata wa kũnyua njohi na wĩigĩrĩrĩki. Kambuni ĩno yugĩte njohi mũthemba wa Senator Keg nĩ hĩtũkie nĩ honge ciothe na nĩ njagĩrĩru handũ ha kũnyua njohi cia ibango. Mwena wa gwa Kairũ Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo mũgithi wa kambuni ya ũthondeki na wendia wa njohi ya Kenya Breweries Limited ũrahũrĩirwo cabi mũingĩ ũgĩthomithio bata wa kũnyua njohi na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ũnyitanĩri na ceceni ya Kameme ũtarĩirie ũkoretwo ũkĩnyitanĩra na thirikari nĩguo gũtigĩrĩra njohi ĩrĩa ĩrenderio mũingĩ nĩ kinyanĩirie ikĩro cia kũhũthĩka. Business as Kenya Breweries Limited, KBL and Senator, the commitment remains to keep providing a safe, reliable and affordable product that the consumers can buy and trust and enjoy, as I said, responsibly and after the end of the long day. The commitment by the business and especially a senator and at the front line of really driving that advocacy for safe, reliable beer. This is the commitment that we provide as a business and as a company. Wale wanauza ile pombe ile ya kuchanganyisha watu, wanapata mtu amelala kwa mtaro, unapata mtu ametoa ule usaa kwa mabua nini wapi, lakini senator is a real pure alcohol. Matarĩirie njohi mũthemba wa Senator Keg nĩ teithĩrĩirie kũnyihia ũhũthĩri wa njohi cia ibango kũrĩa meranĩire gũthiĩ na mbere na gũthondeka indo cia ikĩro cia igũrũ. Senator was created in 2004 in partnership with the government as an alternative to illicit brew. So this continues to be the partnership and the ethos behind why Senator exists, and in partnership with the government, and that's why we want to provide safe alternative beer to our consumers across the country. Hamwe noguo morĩtie arĩa mehokeirwo njohi ĩno kwaga kwenderia andũ matakinyĩtie mĩaka 18 gũkũ ningĩ makĩũria ahũthĩri ayo kũnyua na wĩigĩrĩrĩki na oho mũndũ ndakae kũnyua njohi na atwarithie ngari. Some winners get a chance to nominate their community-based organization of choice, where they can then share part of their winnings to these communities, which impact farmers, impact other communities, and building projects, creating projects for empowering and improving the livelihoods of various communities. So it's also a chance, as a consumer is winning when they participate, for them to also extend their winning with the community, their livelihoods, and improve those that are around them or those that they know. Ngiribotera Kameme TV getwo Wambui wa Njuguna. Rĩu tũgũkire ũrĩmi kũrĩ arĩmi a makorobia monetio magatigagĩrĩra nĩ mongerera wagĩrĩru wa makorobia mao mbere ya mamendetie nja wa bũrũri-inĩ ũyũ ĩtagwo value addition. Rĩtarĩ rĩikĩtio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akiuga gũcenjia kwa mathogora thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri nĩ kũrahotomia ũrĩmi ũyũ na gĩkĩro kĩnene. So even as we farm, green life, we don't green life. God bless you. Thank you so much. Manufacturer of, so we have a very large distribution network. So Kameme is not your company. Top of your mind should be. You'll be stand by. Thank you. Market prices always affect commodities. Everything that is produced in raw form, mahidi, avocado, maharagwe, minerals including gold, any other mineral, is always affected by global prices. But when you start value adding, then you start doing some other things like branding, like blending, so that you can still sell the same thing, but you have capacity to actually determine your price. Just as it happens in coffee. That there is coffee you'll buy at this much, but there is much more, there is another that you'll buy at a much higher price. From where I sit as Ndĩndĩ Nyoro, I don't talk about these things in terms of politics.
if there is value that can be gotten and Kenya gets the rightful value for Safaricom, we would all be happy. And I listened to my elder brother, Honorable John Bandi. He was on in TV stations yesterday and today morning. And he put a challenge that in fact today he was saying he was wishing I would be there so that we discuss that matter. I want to, from this platform, respectively, tell my brother Honorable Bandi, I have taken up the challenge. When you are ready, I am ready, and in a TV station of your choice. And as you come with all the stakeholders, involved in the sale of Safaricom, because we are not doing it for politics, as I'm repeating. I want to ask very pertinent questions on behalf of Kenyans. Aya, thutha wa ihinda iraya rĩa kũgiĩka matarĩ na taito ya mũgũnda wao, rĩu mũciĩ wa andũ akũrũ wa Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga no ũhũmũke thutha wa gwĩtĩkwo kĩrĩro gĩkĩ nĩ Governor Anne Waigũrũ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho mũciĩ-inĩ ũyũ, Governor Waigũrũ augĩte kũrĩ na bata wa kũrũmbũiya andũ akũrũ, gũkũ akĩũria ciana kwaga gũtiganĩria aciari rĩrĩa marĩ ũkũrũ-inĩ. Mũciĩ-inĩ wa andũ akũrũ wa Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo Governor Mobi Waigũrũ gwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho na gũtuga andũ akũrũ. No mũndũ mũkũrũ kĩndũ toguo acokaga nathĩ. Waigũrũ ambĩrĩirie na gũcokia mwĩhoko kũrĩ mũciĩ ũyũ, akiuga taito ya mũgũnda wao nĩ kũheanwo. Wameniomba wako na shida ingine ambayo ni title deed, kwa sababu unajua wazee ambao wanakaa huko hawana kwingine. Kwa hivyo kuna wale wamekufa, wakikufa kuna cemetery hapo nyuma mahali ambapo wanazikwa, na kumekuwa na shida ya title deed. Mimi nimepatiana hatua katika ofisi yangu, nikawaambia waamke asubuhi, wenye kuandika barua, wenye kusign, wenye kufanya wote wakuwe Monday asubuhi, na tukimaliza wiki title deed ya mji wa mzee wako wamepewa, ndio wakuwe independent, waweze kupata usaidizi kwa wale ambao wanataka kuwasaidia, si ndio? Agĩtuga aciari aya Waigũrũ augĩte kũrĩ na bata mũnene wa kũrũmbũiya andũ arĩa akũrũ, gũkũ akĩhinyĩrĩria ciana kwaga gũtiganĩria aciari na makĩria rĩrĩa makũra. Sisi tungeomba watu wa Kirinyaga kwanza na vijana wetu sana sana, tuangalie wazazi, tuangalie kina nyanya na babu, na tusaidie wazazi wetu, ndio mzigo wa watu wazee au wale ambao ni wazee upungue, si ndio? Na mumeambiwa ni baraka. Ogeda kirathimo. There is only one commandment with a promise in the Bible. Si ndio? Kwa Biblia yote ni commandment moja tu ambayo imeshikanishwa na nini? Na baraka. Na hiyo commandment inasema nini? Inasema honor your father and so that you may live long in life. In the land. Wengine wanasema in the land, in the life, bora umjue so that you can live long on earth. Sindio? Some versions talk about a long and fulfilled and blessed life. Gĩkundi gĩa Sakun gĩgĩtongorio nĩ Shakila makoretwo magĩthondeka mũciĩ ũyũ na gũtigĩrĩra aciari aya marĩ na kũndũ kwega gwa gũikara. I am very grateful because by having Her Excellency here, so many of our problems that we were thinking about in the home and wondering where we could go have been solved today. We have had water connected, we have had issues with land addressed, we have had registrations of SHA, we have had so many wonderful things happen for our older persons. Atongoria arĩa makumagarĩtie Waigũrũ kuma kaunti-inĩ ĩno magĩthinyĩrĩria bata wa gũtangĩkĩra andũ akũrũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.
Nĩ ngatho Francis Mwangi wa wĩra nĩ ũndũ wa riboti ĩyo njega mũno makĩria kuma kaunti ya Kirinyaga, na hau nĩho ngwĩkĩrĩra gaturumo gũjũgĩtukia mohoro matũra-inĩ. Mohoro mangĩ nĩ wona cihanda thaa 3 niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Tuma na Nyambura wa Wamusha umemerekini na njĩra ya ciĩko. Gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona